Orege mwiroreri ndage kunyita ugeni guku thiini wa Kikuyu Star TV kurete gikiugaga niku kwanja ta yarurire and on to some good news aciegie DJ Fatxo uria agikoragwo akiri muini wa nyimbo cia mugithi ni ati mwaka wa 2023 orire ugithiete na mbere guikorwo ukiinama ni ati mundu uikene ta DJ Fatxo ni agithiete na mbere guikorwo agitara kirathimo kimwe gwa kingi ndiragikorwo ngiaririria ohoro wa ati DJ Fatxo ni akirikite guikorwo akigurire ngari njeru nywa na ni thutha wake guikorwo agikitie ka video gathaka muno agitwarithia ngari ino haria page-ini yake ya Facebook na aramirumireria na ndumiriri aragikiugire atiriri new month and new ride, see God, oh it has been a tough year, acha nijiliwaze na haka katoe for being a fighter. Koguo ri DJ Fatxo ni akirikite guikorwo akigurire ngari njeru na agaikiuga ati kuona ati mwaka wa 2023 andu ragikoretwo ukimutwarite wega aragikiuga ati ni agicokerie ngatho na guikorwo akigurire ngari ino njeru. Oho irathimo cia DJ Fatxo itikirugamire hau akuona ati mwaka uyu wa 2023 ni agikoretwo agishare riboti iria igitigite macambiki ake magiathamitie tunwa ni riboti egie ki ni riboti egie Dukes Motors. Ino ni kambuni njeru ya DJ Fatxo iria irigikoragwo ikidiri na wendia wa ngari. DJ Fatxo ri akiandikite haria page-ini yake ya Facebook akaikiuga atiriri Dukes Motor is here, your satisfaction is our priority. Koguo DJ Fatxo agaikorwo akihithuritie na agaikiuga ati akiri na kambuni njeru ya wendia wa ngari iria ikiuikaine ta Dukes Motor. Koguo ni gwikiuga atiriri ati ona thengia wa gwituika ati mwaka wa 2023 ndwagikoretwo ugitwarithitie DJ Fatxo wega oriri ugithiete na mbere gwikorwo ukinikirira ni ati ni agithiete na mbere nake agaikorwo akirathimitwo. Kuma goko kwa Kikuyu Star TV tugaituma congratulations citu kuri DJ Fatxo gina kahinda kangiri reke tuonane.